Gicagi-inĩ kia Mukuru kwa Ruben gũkũ Nairobi nĩkuo mũtino ũyũ wa mwaki ũtigĩte hathara nene, rĩu thukuru wa Siku Njema Educational Center ũgĩthũkangio nĩ mwaki ũyũ. Kũhĩa gwa thukuru ũyũ gũkagwĩtwo ta igũtha inene makĩria kũrĩ arutwo 450 arĩa mathomagĩra kuo, aingĩ marĩ akuma icigo iria ikuhĩrĩirie. Nĩaheire mũthenya ũrĩa igerio ciatangathirwo ũtukũ ũcio kwĩ Jumatatũ, na tũraiga atĩrĩrĩ, tutiũĩ nĩkĩ kĩarehire mwaki ũyũ, no thukuru ĩno korwo na ciana 450. Tutiũĩ nĩkĩ gĩacinire thukuru, tutiũĩ ona ta rĩu nyuma borithi na nĩ twaria na nĩ riboti nĩ yandĩkwo rĩngĩ, na mũthenya ũcio no ndatindire borithi ũtukũ. Reke tuge mwaki ũyũ tutiũĩ nĩkĩ. Ciũria nyingĩ ikoneka gũkorwo itarĩ na anja ya ũrĩa maũndũ ma gũikara makĩria mĩhang'o ya mathomo yacokereria, rĩu arutwo, arimũ na aciari makĩaga anja ya kana nĩ magũcokereria. Thukuru ĩrĩa gũkũ ya thirikari no ĩmwe ĩtagwo EF, na EF ndĩhotaga gũkua ciana icio ciothe. Ciana icio ciothe onakorwo nĩ thukuru ĩngĩ ta St Barak, Agape, Better Life, ciothe ciho na nĩigeretie mũno gũkua kĩrĩa ciana mũno. Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya mũno ndagĩka ĩno rĩ, nĩ kaũndũ ka naihenya nĩgetha ciana igacoka thukuru mweri 27 Jumatatu mweri 20 twina wiki igĩrĩ. Kũringana na aciari a arutwo a thukuru ũyũ ũkoretwo ũrĩ ũteithio kũrĩ arutwo gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo na aciari aingĩ matarĩ na ũhoti mũnene. Ciana ici nĩ ciana ciahotete gwĩteithia mũno, no nĩ mahotaga kũrĩha kanyamũ kanini karĩa tũhotaga kũrĩha arimũ. Twĩna arimũ makĩria arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, arimũ makĩria ya 8. Nĩ tũmakĩte mũno tondũ by now tutiũĩ harĩa tũgũcoka, koguo no nyende kwĩra andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie. Thukuru ũyũ ũkoretwo ũrĩ ceceni ya kĩgeranio gĩa KCPE harĩ thukuru 7 gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Harĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.